cia mwanya mwiroreri tumunyite ugeni inyuothe mwĩroragira tabarĩra citũ na niĩ ndĩmũheaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe gakorwo subscribe na uhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ugakorwo wa mbere na kwĩrorera. Twĩna channel nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcigweta tũkĩrĩkĩrĩria harĩa gabere. Twĩna rũgano rwa mwanya mũno mwĩroreri witũ na rũgano rũrũ nĩ rwa madam wĩ haha. Madam ũyũ nĩ mũini na toguo mũgĩkũyũ augaga kana aini makiugaga mũini arĩaga mũini. Ena rũgano rwa mwanya rũrĩa twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake. Koguo we ũikare hau nginya tũrĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũthoma o kaũndũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, especially mwena wa aini na industry ĩno itũ. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, na mbere ya tũmũnyite ũgeni reke mwambe mũgeithio nĩ mũruna wakwa arabu tũcoke atũnyitĩre mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgeni karibu sana. Wow, thank you muno Castro. Na niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira, mwĩroreri witũ kuma kwa Mumbis TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno wauga kaũndũ kau ka mũini kũrĩa mũini ndaririkana maugaga thũ ya mũini nĩ mũini. Koguo twende gũkorwo tũgĩkiuga rũgano rwake tondũ ũrĩa ũmũhĩtĩirie nĩ mũini na mũrata wake wa hakuhĩ. Tutegũthiĩ mũno reke tũnyite mũndũ gwĩtwo Eunice ũgeni. Ũgeithie mwĩroreri ũtwĩre wĩtagwo atĩ marĩtwa mothe arabu tũcoke twambĩrĩrie rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, mwĩroreri wa channel ya Castro Media na ici ciothe twĩna Kikuyu Star, twĩna Kish wa Muthoni Media, twĩna gũkũ kũngĩ nĩ Ngai Kikuyu Pop, twĩna Mumbis TV, twĩna County Digital na kũu guothe okũrĩa guothe ũrĩa twĩrorera kũu guothe inyuothe mũgeithĩke na ngeithi andũ a Mwathani. Nĩndamũgeithia. Njĩtagwo Eunice Muthoni wa Kang'ethe na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Rĩtwa rĩa ũini njĩtagwo Eunice K, na ũngĩthiĩ harĩa YouTube ũkũnjetha na Eunice K wa rũrĩmĩ nĩho ũkũngora. Ũkĩigua ũrĩa njigaga, ũigue ũrĩa twaragia na Ngai, ũcoke ũni subscribe, ũshare, ũcomment na nĩgetha Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkũrathima. Rũrĩmĩ nĩ rwĩmbo, nĩ title ya rwĩmbo kana nĩ mũciari? Okay, rũrĩmĩ nĩ rwĩmbo, nĩ title ya rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩĩte Eunice K wa rũrĩmĩ, ndĩĩtaga Eunice K, tũgĩkora YouTube nĩ Eunice K aingĩ mekuo, rĩu ngĩbabanua na kwĩĩta Eunice K wa rũrĩmĩ, nĩgetha rĩu wathiĩ harĩa wa search Eunice K wa rũrĩmĩ ũgũthiĩ direct he nyĩmbo ciakwa na ũkĩngore hau. Yes, Eunice Muthoni nĩ mwana waciarirwo o kawaida ta ciana iria ingĩ. Aciarĩirwo mwena wa Murang'a Sabasaba, itũra rĩtagwo Kagongo. Nĩkuo aciarĩirwo nĩ aciari ake erĩ, akĩrererwo kũu, agĩkũrĩra kũu, agĩthomera kũu. Akinyia mĩaka ya mũndũ mũgima akiumagara o ta kawaida, athiĩ akeyethere atige gũtegemea aciari ake. Na nĩguo ndaumagarire ngiuma itũra rĩa Murang'a ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Ruiru, njikaraga itũra rĩa Ruiru, nĩkuo njikaragĩra na nĩkuo njinagĩra nyoka ciakwa cia o mũthenya. Ciana ciakwa ikona ũboco wacio. Yes. Eunice, hena rũgano very unique rũrĩa rũtũmĩte tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi thabarĩ yaku ya ũini yambirie atĩa nĩgetha rĩu ũke wĩkore rĩu situation ĩyo rĩu ĩrĩa yatũma tũgwĩte? Okay, niĩ thabarĩ yakwa ya ũini ti nditũ mũno na ti hũthũ mũno, nĩ tondũ ndiamenyaga ndĩ mũini, no ndĩ mũnini nĩ ndarĩ mũini mũno kuma ndĩ Sunday school, junior youth choir, kũu guothe ndarĩ mũini mũno. Ũguo niĩ ndainaga cimĩtwo, ndainaga iria cimĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ, no gũtirĩ rwĩmbo rũngĩarutirwo na ngorwo rũngĩarekereirio ũmũthĩ rũciũ ngorwo itekũrũmenya, ndarũmenyaga ruothe nĩ tondũ ũndũ ũcio wa ũini warĩ thĩinĩ wakwa, no ndiakĩmenyaga nĩ ngathiĩ rekondi ciakwa na ciakwa cinagwo. No hĩndĩ ĩrĩa ndokire itũra rĩa Ruiru nĩguo ndamenyire anga no nyine kana nĩ ngoragwo na kĩheo kĩa ũini, na nĩguo ndamenyire kũina nĩ kũnyitithania ciugo, ũhũthĩrĩte Bibilia, ũhũthĩrĩte njĩra ĩrĩa yothe Ngai angĩkũhũthĩra nayo, ũgacinyitithania, ũgaciethera thauti, ũgathiĩ studio ũkarekondi rwĩmbo rũgatuĩka rwĩmbo rũgakenia andũ na rũgakinyia ndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Thabarĩ yakwa ya ũini ndambĩrĩirie mwaka wa 2012, nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwetagwo Mũrĩithi. Na hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkire rwĩmbo rwa Mũrĩithi ndieciragia industry nĩ nditũ, kana ndieciragia thabarĩ ya ũini nĩ nditũ gĩthemba kĩrĩa ndakorire ĩ nditũ, tondũ niĩ ndarekondi rwĩmbo, twarekondete twainĩte rwĩmbo rũu tũrĩ andũ erĩ, tũkaina album ya nyĩmbo 6, tũkĩina na twainire immediately tũgĩshuti, immediately tũkĩambia kũrumagaria, na tũtiarĩ wĩra, twathiaga ciĩbarũa,
uguo tumagaragia nigetha tugithakirwo nyimbo media-ini nitwakiguraga gacai ta kawaida uria kwiragwo igitunyo mwana ni ikagirio mungu no tutiekorire tugikinyanira uria twendaga nie ni nda give up na ihenya muno na nginoga ni wini na ngiuga nie wini ri ngai na ndi mukuru muno na ngitigana na uhoro wa wini na ngiambiriria ngituika muciari na ngiambia kurera ciana ciakwa na gwithukumira niyo na ngiriganirwo ndari muini kana ni ndainaga no hau ndiganirwo ro uguo nyimbo citiagaga guka na ngaciandika ngaciga ndauga ni cikainwo ni njiarwa ciakwa tondu ni uhoti wa gukiina ni wambirio ukinyihira muno no wini woka ni ndandikaga nyimbo na ngahicina no kuma 2012 riria ndaiguire wini ni warituha muno ni rwimbo ndaruteaniirie nginya data ya ruo kuria yathire ngitiganiria wini ni na ngitigana naguo kwi mwaka wa 2022 niguo ndaiguire ni ngirwo muno ni kiheo gia kuina tondu ni ngiikarire thi uguo ona ngiambiririe kaundu gakwa gathiaga ka drop uria turagira kuria hunjia uria namba nene ya binadamu turagira kuria hunjia nigetha mukihoyo kamenyaga niki ni ndumiriria ndaheagwo Castro nderagwo utungata uria wi thiini wakwa itagatungata ngai ndigaikara ta uria ngai endaga kana ndigaikara uria nie nyendaga na utungata ucio ndiamenyaga ni uriku no riria riu ndethugundire nie ndi wika uguo ni ndonire kuina ngai niahete mugambo akahe ciugo na akahe nyimbo no ndinaga niguo ndaugire ni ngururumukia wini wakwa na niguo ndandikire rwimbo rwitagwo rurimi. Na riu niwoka niwaina uria unit na niwoka niwanja kucemania na aini WhatsApp ino ya form group kumenyana na aini anene ukwanja kumenyana na wate okay ndikinyite hau tuka ati ni ndamenyana na aini anene although muini munene na muini munini igothe tombirwo ni ngai na ni ngai utua mundu munene na nowe mutuaga munini neno uhoti wa gukunenehia na gukunyihia ungia kwathikira uge wake nie thabari yakwa ya wini ni ndokire ngiingirana na aini tondu ria ndamenyire no nyine na ndaina rwimbo rwakwa rwa rurimi ri ni ndamenyire aini ni mathiaga Lauching wathi kuu Lauching ni menyanaga na aini no gekora ni wakira gikiro kiu kingi ni mwamenyana na andu utaroyaine aya ni wagia na kaundu gaku ukona ni mwathie ni makukerwo kwina aini muini fulani muini wa nyimbo fulani ye kuu uguo kaundu kau ni ndakendete muno na ndagakenagirira ni tondu ota biashara ino no ngiga biashara ya kwendia thukuma no nginya umenyane na endia aria angi a thukuma nigetha ungibatara ni change no utengere ukahoe mwendia ucio ungi wa thukuma change na nikio giatumire njugue ni ngwenda kuingirana na aini na ta undu uria undehete haha Castro media ici cianyu ni undu wigamaine na muini onokorwo nani ndi muini tondu kuri mwaka wa 2024 ni ndageire na msiba wa my dad baba witu aguthirwo ni nduthi after aguthirwo ni nduthi aguthirwo kwi 24 utuku tukiroka gucerekea December ya 25 akiguthwo ni nduthi ni ndahurirwo thimu ni mami na akinjira baba wanyu ni aguthwo ni nduthi na agerwo ni rori iguru maguru uguo ri ndari handu hega na ta muciari wakwa ni ndanyitirwo ni kieha na ngiuria atia gwathi uguo atia ngai handu hatukene na andu aria angi tukuria thiguku na maithori okay ngikiuga maundu mothe ni mahanikaga kwa wega ona kana kwa uru na ngai arekaga tu mahanike mothe ni makumugocithia kana hakienda hagie na undu kumugocithia baba ni atwarirwo thibitari na ni twatangikire muno ti twatangikire ni ndatangikire muno tondu nie ni mukuru gwitu Castro na murigo wa gwitu muci ni ukoragwo ciande-ini ciakwa muno na hindi ya ni ndahurirwo thimu ni ndambirie kwigia uria wothe ingiahotire tugerie kuhonokia muoyo wa baba na atwarwo thibitari ndahurirwo thimu kindu thaa 9 cia utuku ngirwo baba wanyu ena internal bleed ya githuri na mutwe uguo ri turerwo tuthie mbica na mbica iyo irabatara mbeca nyingi ni mami ahurira ndiamuonirie undu ucio ni wahinyiriria na ndamurire mothe ni mahotekaga kwa wega na ni tukugeria haria tukuhota tutigeire ngai wira wake arute haya muthenya wa 25 ithu tugiukira na ngira mami ni nguthi gwetha mbeca nigetha baba agithie mbica rucio we ni guthie kurora baba uria hana na mami agithie na akimukora ari sawa ni 26 riu niguo ni ndari njikuruke Murang'a thigone baba ndahurirwo thimu ngirwo baba itu ni ahuruka na
Ngĩkiuga nĩ wega wendi wa Ngai noguo wagĩkĩkire. Baba ahurũka 26 ndarĩ bara na ndarĩ na ciana, nĩ ndagire hinya biũ no ndacokire ngĩyũmĩrĩria ngĩona ndĩronia ciana maithori, ciana citingĩnyũmĩrĩria no niĩ no nyũmĩrĩrie ciana, na ngĩoya ciana ciakwa na tũkĩinũka na hau tũkĩambĩrĩria mĩbango ya kũhurũkia baba, tondũ mũndũ anahurũka ta kawaida rĩ, mwambagĩrĩria mĩbango immediately ũrĩa mũkũhurũkia mũndũ ũcio. Niĩ ndainũkire mũciĩ mũthenya ũcio na tũkĩbanga mĩbango ĩrĩa twahotire kũbanga thaa icio, ngĩcoka na gũkũ taũni, ngĩũka immediately tondũ niĩ ndiarĩ na ũhoti na kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩrĩa ndeigĩire nginya gĩa kũrĩhĩra ciana cukuru twarutĩte tũkĩgeria kũhonokia muoyo wa baba. Niĩ ndoka idea ĩrĩa njũkire mũtwe yanjĩrire hingũre WhatsApp group, njĩkĩre arata ona andũ arĩa matanjũĩ tũgerie gũcanga nĩgetha hote kũrĩha bills iria ciatigarĩte na kũhurũkia baba. Na ngĩhingũra group ya WhatsApp na ngĩkĩra arata, na niĩ ndikuga arata nĩ mandekereirie, arata nĩ manyitĩrĩire, no kati ya arata mũthikĩrĩrie na mwĩroreri nĩ tũkwenda tũmenyage mũrata ũrĩa mũndũ aracera nake nĩ mũrata mũthemba ũũ, nĩ tondũ kwĩna arata aingĩ mũno ama na maheni. Twarĩ na kĩama na nĩho twamenyanĩire na mũndũ ũrĩa ũtũmĩte njũke haha, twarĩ na kĩama twakoragwo nakĩo twaunganĩcĩtwo nĩ ũmwe witũ, na kĩama kĩu twathiaga gũcerera aciari, kana okorwo ndũkwenda gũthiĩ gũcerera aciari aku tũgakũnengere mbeca icio namba yaku ya kinyĩrĩrwo. He ũmwe witũ twanyitanĩte nake akoragwo bũrũri wa Amerika na niwe wathiaga kũ visit aciari ake kwĩ date 30 December, kwarĩ mũthenya wa Monday. Na niĩ ngiuga ona baba e mocarĩ, tondũ nĩ ndarĩ na wetereri mũnene mũno wa kuonana na mũtumia ũcio tondũ nĩ niĩ twoyaine nake nĩgetha ndĩmũconnect na aya angĩ, ngiuga ndigũtĩra ona ndĩna kĩeho na baba e mocarĩ ndiatĩrire kwa mũtumia ũcio, na tũgĩthiĩ na tũgĩcemania kũu twĩna arĩa angĩ twarĩ nao, twatukanĩte aini na matarĩ aini, na twacemania kũu nĩ obvious ta mũtugo ngĩkĩambia kwĩra andũ na mũthenya wa Friday mathiko ma baba twabangĩte na Friday ĩyo, na mũthenya wa Friday mũgakĩndwara mathiko mũkĩndute njĩra-inĩ. Andũ acio nĩ mamakire tondũ nĩ meyonete group-inĩ ya WhatsApp no matiamenyaga nũ marathiĩ gũcakaithia, nĩguo makĩmenyire nĩ niĩ na magĩkĩrana twarĩkia kũu kwa mũtumia ũcio nĩ tũgũthiĩ gũcemania handũ mandeithĩrĩrie mĩbango harĩa hangĩkorwo haremereire tuonganĩrĩre hakiri. Na harĩa twathire ũmwe wa acio ndiũĩ kana he bata tũmũgwete haha Castro, Kamũgwete rĩtwa. Ũmwe wa acio akiuga akĩnjĩra na kanua gake akĩnjĩra Eunice, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũhotherwo na nĩ tũgũkũhothera mbeca wega biũ group-inĩ, ndũgetĩkĩre gũthika baba wanyu na gĩconoko na ndũgetĩkĩre gũtũconorithia. Ngĩmũria gĩconoko atĩa, rĩu nĩ akĩndarĩirie akĩnjĩra baba wanyu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wetereire gũkana mũnengere nĩ ahurũka rĩ, tũkũmũthondekera ithandũkũ rĩega, gathandũkũ kega ka mbeca njega, acoke akuo nĩ gakari kega, ga package kau gakorwo ge package kahoreru atĩ ona twakinya kũu tũtigaconoka. Ngĩmwĩra no nyende mũno no nemwo kũringana na ũritũ wakwa wa mũhuko kana ũhũthũ wakwa wa mũhuko. Akĩnjĩra mbeca nĩ tũgũkũhothera, na tondũ mbeca ndũrahothithia cia maũndũ maku rĩ, ũcio ũratũma tũhothithie nĩwe ũkũhũthĩra mbeca irĩkũ, mbeca icio. Ngĩkĩmwĩra haithuri, niho anjĩrire na ndĩna mũndũ ũnderibaga mathandũkũ na nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩanderithĩire, nĩandutĩire wĩra maita merĩ na nĩ mwega mũno ndarĩ thĩna, ena nginya ngari ya hash. Haya ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ gũkĩni connect nake, akĩnjĩra nĩ ngũkũnengere namba, ngĩmwĩra nengere oro rĩu, akĩnjĩra nĩ ngũgũtũmĩra, ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, na ndiarĩ na nganja nake by the way nĩ ndamwĩhokete igana kwa igana. Na nĩ mũini hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire andũmĩre anjĩrire kũndũmĩra hwainĩ twatiganire gwĩ gũtuku mũno, twatiganire kĩndũ mathaa 1:30 thinacara-inĩ nĩguo twatiganire, gwĩ gũtuku biũ kwĩna nduma. Twatigana niĩ ndetereire nĩ ekũndũmĩra namba ya mũndũ ũcio, ndandũmĩire. The following day tũikarĩte hakwa na atumia mokĩte kũnicakaithia rũcinĩ rwa Wednesday rũcinĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ. Mũndũ ũcio rĩu ũrĩa wa mathandũkũ nĩwe wahũrĩire thimũ, akĩnjũria wĩ mwega Eunice, ngĩmwĩra nĩ kwega. Akĩnjĩra njĩtagwo fulani, ndaheo namba yaku nĩ fulani na nĩ pole sana nĩ ndaigua wĩna msiba. Ngĩmwĩra nĩ shapoa. Akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ũrakĩrwo nĩ nyendagia mathandũkũ. Ngĩmũria rĩu mathandũkũ rĩ wendagia atĩa,
Akĩnjĩra mathandũkũ endagia kũringana na quality ya ithandũkũ. Ngĩmwĩra ndũmĩra mathandũkũ njagũre rĩrĩa ngwenda. Nĩ andũmĩire mathandũkũ maingĩ mũno, nĩ andũmĩire mathandũkũ ta 100 rĩmwe ũguo, mathandũkũ marĩ maingĩ mũno. Niĩ rĩrĩa ndarorire mathandũkũ ũguo thimũ-inĩ rĩ, niĩ ngĩcanganyikĩrwo. Ndaheire mũndũ twarĩ nake hau tondũ ndiakĩrĩ wika acagũre ithandũkũ na njagũre ithandũkũ rĩega. Na agĩcagũra ithandũkũ na akĩnjĩra rĩrĩ nĩ rĩega, na niĩ ona ndarĩrora ngĩona nĩ rĩega. Ngĩcokeria ũrĩa message na WhatsApp ngĩmwĩra rĩu nĩrĩo ndona rĩega, ũkũnyenderia atĩa? Akĩnjĩra rĩu rĩ, kũringana na rũbaũ rũrĩa rũrĩtumĩte rĩ, nĩ rĩa goro, nĩ rĩa 45, nĩ rĩa 40, anjĩrire 48. Ngĩmwĩra niĩ 48 ndikũgũra ithandũkũ, rĩna goro mũno. Tũkĩaria nĩ twakĩaririe, akĩnjĩra ndĩmũnyitithanĩrie wĩra ũcio wothe, ndĩmũnyitithanĩrie ahe ngari ya haci, na athondekere mahũa, athondekere mũtharaba, na ngari ya haci nderagwo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na trolley na thutha, ndĩreciria ngiuga ũguo mwĩroreri nĩ ũramenya ũguo na inyuĩ nĩ mũrona ũguo, trolley ya gũkua mwĩrĩ. Na wĩra ũcio wothe twaũnyitithania wothe andĩhirie 60,000. 360? Andĩhirie 60,000 na tũkĩiguithanĩria ũguo. Na agĩthaitha mũno nginyie 70,000, ngĩmwĩra niĩ kũringana na ũhũthũ wakwa ndingĩhota, na rĩu kwarema ũguo no tũtiganire na wĩra ũcio tũũhe mũndũ ũngĩ. Kũmũgweta ona kũu mbere nĩ sawa, nĩ sawa. Tuendelee. Nĩwaigua rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra tũkĩrĩhania 60 na ngĩmwĩra ciakĩra hau ndikũhota, na agĩkĩnjĩra haithuru hatirĩ na thĩna. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ, not Wednesday, Tuesday rũcinĩ. Haya, na tũgĩtiganĩra ithandũkũ rĩrĩa ekũndumĩra, na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ nĩ ndeharĩirie na ngĩinũka mũciĩ, ndĩ mũciĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ biũ, gĩthaa gĩa thaa 11 nĩ tũikarĩte mũciĩ na andũ arĩa mokĩte macakaya rĩ, mũndũ ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Eunice, wĩ late mũno, tũma mbeca twambĩrĩrie wĩra. Niĩ nani ngĩmũria atĩrĩrĩ, mathandũkũ magĩkoragwo matumĩtwo na no kuoya ũkoya, karĩ kĩ ũkĩrĩ na wasiwasi? Akĩnjĩra ĩhĩ, quality ĩrĩa ndacagũra rĩ, rĩtikaraga rĩtumĩtwo, rĩu mũndũ no aondire nĩgetha rĩtumwo. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ndarĩ na 14,000 thimũ-inĩ, ndamũtũmĩire 10,000. Na ngĩmũria wĩ sawa? Akĩnjĩra nĩ sawa. Na niĩ ngĩkoma, na ũhoro tũkĩrĩkia na niĩ ngĩkoma. Following day niĩ ndokĩrire rũcinĩ rwa tene mũno thaa 11, rĩu Wednesday ndokĩrire rĩu tondũ ndararĩte mũciĩ, ngĩũka taũni, he indo ndarĩ ngũre taũni, nĩ ndagũragĩra ciana citũ nguo nginya iria ciekĩragwo nĩ baba, maũndũ mothe ndakwĩra gwitũ makoragwo ciande-inĩ ciakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire taũni, ndĩ taũni around thaa 4 harĩa nguo cia baba ciatumagĩrwo, mũndũ ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Eunice, mbeca ciaku rĩ citingĩigana ona kũgũra material cia kwambĩrĩria wĩra, tũma mbeca. Ngĩmũtũmĩra 10,000. Rĩu nĩwe ndamũtũmĩire 10 ira hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ahũrĩra thimũ ndamũtũmĩra 10,000. Haya, na ngĩhũrĩra rĩu ũrĩa ũcio mũtumia ũrĩa wangonectĩte kũrĩ we, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Mwangi nĩ akwĩra, ndakĩmũgweta. Nĩ sawa, tũthiĩ na mbere. Mwangi nĩ akwĩra nĩ ndĩmũtũmĩire mbeca? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ anjĩra no ti mũkenu. Ngĩmũria akĩrakario nĩkĩ? Akĩnjĩra we rĩ Njetha wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ taũni. Akĩnjĩra we Njetha. Ngĩmwĩra niĩ ndikuona ta ngũhota gũgũcaria tondũ maũndũ marĩa ndĩ namo gũkũ taũni, ndauma taũni thiĩ Isiri, nyume Isiri thiĩ mũciĩ, njoke nyume mũciĩ njoke taũni, ũguo ndiona ta ngũhota. Akĩnjĩra make sure nĩ wanjetha, ndũkage kũnjetha nĩgetha tũtigathũkie maũndũ marĩa me mbere itũ. Na sorry njoke thutha hanini, he handũ ndarũga harĩa twacemanirie twauma parental blessing ya mũtumia ũrĩa wĩ UK rĩ, akĩnjĩra ũhoro wa ngari njega na gathandũkũ kega rĩ, nĩ anjĩra ndĩmarugithĩrie nyama makiuma mathiko gwitũ, ngamarugithĩria nyama handũ tondũ na ndĩmagũrĩre. Okay, niĩ ndataũkĩirwo njohi tondũ anjĩrire aini tũtirĩaga irio cia mathiko-inĩ, ũgatũtwara handũ tũrugithĩrie nyama no tũgũrĩre kĩrĩa mũndũ aikũrũkagia nakĩo. Ngĩmũria ani
ndikimagwo pio tuthie na mbere yani ngĩkĩmũria ani ingĩhota atĩa gũkorwo ndĩna mũciba na nĩkũndeithĩrĩria mũrandeithĩrĩria njoke ndĩmũtware handũ mũthi mũkarĩe nyama mũka-enjoy. Akĩnjĩra ũguo nĩguo kũrĩ, ona niĩ hĩndĩ ndathikagĩrwo anga ũrĩ ndiraririkana anjĩrire nĩ baba wao kana nĩ brother yake kana nũ, no he mũndũ anjĩrire agĩthikĩrwo mũndũ ũcio rĩ nĩatwarire arata ake handũ na akĩmagũrĩra nyama na akĩmagũrĩra njohi. Ũguo nĩguo ona niĩ endaga njĩke immediate. Na tondũ hĩndĩ ĩyo situation-inĩ ĩrĩa ndarĩ Castro ndarĩ situation-inĩ ya kũgarũrwo ta mũramba ngagarũrũka ũngĩ ngagarũrũka, ndirĩ ũndũ ndaregaga, ndamwĩrire oĩ. Haya Wednesday rĩu nĩahũrĩra thimũ anjĩra ndĩmwethe na ngĩkĩmwĩra nyuma na mĩhang'o mĩingĩ mũno, no rĩrĩa ndarĩkirie taũni rĩ ndoire ngari express ya kũndehe Rũirũ na ndĩ ngari-inĩ ngĩririkana ngari ndirikanaga yarekagia andũ harĩa hetagwo Wendani kahawa Wendani, ngĩririkana nĩekũnjĩrĩte ndĩmũcarie gũtanatukana, kwarĩ mathaa-inĩ ma hwainĩ tondũ nĩgũtuka gwatuka kwarĩ mathaa-inĩ ma thaa ikũmi na ĩmwe-inĩ. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ani niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraririkana nĩũkũnjĩrĩte ngũcarie na nĩ hĩndĩ nyumĩte taũni. Akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ Wendani nyinũkĩte, ndĩna gũkũ Gĩthũrai nyinũkĩte, ndamwĩrire ndĩna gũkũ Gĩthũrai nyinũkĩte. Akĩnjĩra geria njukini ũnjethe, ngĩmũria weka wĩkũ, anjĩrire ndĩ bypass. Ngĩmũria rĩu atĩa, akĩnjĩra uma, ngĩmwĩra ma niĩ ndikũhota kuma tũrĩ aingĩ na ndikũhota kuma tondũ ndĩhĩte ngari. Akĩnjĩra ĩhĩ uma nĩngũkũinũkia kaĩ Rũirũ karĩha. Niĩ ngĩkiuma bypass, ngari yakinya bypass niĩ ngiuma na tũgĩkorana nani. Endaga tũingĩre handũ tũikare thĩ, ngĩmwĩra mathaa maya makwa matiranjĩtĩkĩria, ndĩ mũhũtu biũ na ndĩ mũnogu biũ no ndigũikara thĩ tondũ ndaikara thĩ ngũthũkia maũndũ maingĩ. Twaingarire ngari-inĩ yake ngĩikara mbere, tũgĩikara nake mbere nao arĩa twarĩ nao marĩ erĩ anake erĩ magĩikara thutha. Akĩnjĩra rĩu akĩambĩrĩria kũnjĩra ũrĩa ahĩtĩtie, ndĩratũmĩra Mwangi mbeca ta itarenda, Mwangi nĩ mũrakaru ona araigua ta atekũruta wĩra ũcio, na rĩu hĩndĩ ĩyo naigua rĩu aranjĩra ũguo nĩ Wednesday hwainĩ no rũciũ tu tũroke gũthikana mathiko me ma Friday. Mathiko me ma Friday. Ngĩmũria kaĩ ũhetwo wĩra nĩ mũndũ na nĩagũtũmĩire deposit rĩ, ĩ ndũkĩrĩkagia wĩra icio ingĩ ũgakĩheo after. Akĩnjĩra ĩhĩ ona ũkĩheanaga wĩra rĩ nĩwagĩrĩire gũkorwo ũkinyĩtie 3/4 ya mbeca iria mũrĩhanĩte na mũndũ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ndarĩ na mbeca ndatũmĩrĩtwo cia kũgũra irio. Ngĩmwĩra na rĩu rĩ niĩ he mbeca ngũtũmĩirwo na nĩngũci-withdraw tondũ thimũ yakwa nĩ kũhora yahoraga, nĩngũci-withdraw na transaction ta ĩyo rĩ yendaga gwĩkwo na thimũ. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna Eunice niĩ no ngũhĩtĩrie, niĩ ndirĩ na thĩna, mbeca rehe nĩngũkinyĩria ngũkinyĩria Mwangi. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ngiri 30 tondũ anjĩtagia ngiri 30. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ngiri 30 ndĩna ngiri 20. Mwanake twarĩ nake haha thutha akĩnjĩra atĩrĩrĩ niko na 10k. Haya ngĩmwĩra nĩ sawa leta, ngĩnyita ngiri 30. Mwanake ũyũ ũcio ũngĩ rĩu tiga ũcio waheire mbeca andorire akĩnjũria na sign mbona unamtrust. Ngĩmwĩra we don't worry, ũguo nĩguo ndamwĩrire na ngĩtara ngiri 30 ĩmwe ngĩmũnengere, ndirikanaga arĩ guoko gwakwa kwa right ngĩmũnengere ngiri 30 na akĩnjĩra nĩ sawa ici nĩ nginyu rĩ wĩra waku wĩ sawa. Wĩra ũrĩa twarĩhanĩtie ngiri 60 na thaa ici so far so good harĩa tũkinyĩtie ndĩmũhete ngiri 50 tondũ nĩ ndũmĩire Mwangi ngiri 20 no nĩ ndamũhe ngiri 30. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ Wednesday. Haya gwakĩa rũcinĩ rwa Thursday niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ mũciĩ mũthenya wa irima no Thursday ndararĩte Wednesday twarĩkania na ani bypass rĩ niĩ ndathire express nginya mũciĩ. So rũcinĩ rwa Thursday ndaumire mũciĩ ngĩtiga andũ nĩmambia irima ngĩroka na gũkũ taũni. Niĩ ndoka rĩ ndokire rĩu kũ finalize maũndũ marĩa marĩ gũkũ, kũharĩria ciana, kũharĩria andũ arĩa twathiaga nao mathiko nĩgetha ũndũ ũcio ndiganakorwo ndĩ mũndũ stranded. Na tũgĩtinda wega hwainĩ piũ hwainĩ wa thaa ĩmwe gũgĩũka kũira twĩ nyũmba hakwa tũikarĩte thĩ na ndiarĩ ndĩ wiki twarĩ kĩndũ twarĩ andũ tũtiagĩte gũkorwo tũrĩ andũ akinyu 5 6. Mwangi akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Eunice wĩra waku nĩ ndarĩkĩrĩria wothe maũndũ mothe me sawa no ndirĩ na fare ya kũinũka. Nĩwaigua ndirĩ na tigiti ya kũinũka. Uneanĩte ngiri 50 so far. Neanĩte ngiri 50. Akĩnjĩra ndirĩ na tigiti no wĩra wothe rĩu wĩ sawa, we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũkũndũmĩra ngiri 2 nyone tigiti na ũndũmĩre pin location niĩ ngagũkĩria toro.
ngimwira haithuru ni handu ha kumutumira 2,000 ndamutumire 5,000 tondu ndekire mathabu makwa ngiuga atiri na tondu angikorwo ni arikia wira ri na mbeca ici kana ndimuhe kana ndiage kumuhe no nie ngariha ri reke ndimunengere othie ndithiraniirie ngimutumira 5,000 akinjira na ngimuria no acio na akinjira ni receive. Haya hindo riu ni Thursday hwaini na ndamutumira pin location na twarikanira nake wega muno atiriri tukonana rucio thinacara cia rucini akanjita hakwa thinacara nie na ni ndeka mathabu ndauga atiriri ni ahonorera ngari ino noko ni ndiramĩkomborire goro ri ni ahonorera maundu maingi tondu ndari ngombore ngari ya kuinukia ciana ni ndari ngomborere andu aria twathiaga nao ngari no riu ngari ino tondu ni andu 18 ri na mwiri gukuirwo thutha ri niyo tugeka atia niyo tugathie nayo na ngira andu mukaroka tene nginya muhunjia uria twathiaga nake ngimera mukaroka tene tondu ngari igakinya gwakwa thinacara means ngamuoya ha Kairu stage thaa 1 uguo niguo twarikanira. Haya nie ni gwagituka ni twaria na twakoma ndakomithia ciana tene muno nigetha matikanangie rucini na gukira nie rucini ndacetire thimu yakwa thaa 11 cia rucini riu ni Friday twathie mathiko thaa 11 gikia ngiukira ndokirire ngiingira bafu ndahingurira shower ndithambe ri ngeuria onie mwene ndeyariirie ndiika ndeyuririe Eunice niki wina urimu muingi uguo nduhurire Mwangi nigetha ukihariria ri onake eke atia onake eharirie nigetha mutikarianire mathaa ndoire Reso Masai ngioha ngiuma nja wa gate gwakwa nyumba kuria njikara gutikoragwo network ngiuma nja wa gate hindo ni thaa 11 kwina nduma ngihurira Mwangi thimu yaingirire mteja ngimuhurira thimu ya keri yaingirire mteja ngihura thimu ya gatatu yaingirire mteja ngiuga atiriri otoguo gwako gutari network ri no korwo Mwangi onake okirire gwake kurikara gutiri network athie kwihariria ngiuga reke ndimuhe time. Haya nie ngicoka bafu na ngithie ngihariria na ngikira nguo na ngirikia maundu mothe uria mucii mehariirie tondu mwiri twari turute mwiri mocari thaa 2 uguo ni thaa 1 ni marikitie kwihariria na ni ndambia kuharacwo na thimu ndihike ndikamacerithirie na ni gitio kiahuthikite castor hau ni ndariganirwo tondu ithanduku mugithikana ithanduku riraraga mocari no kuria ni ndathie na ndauga atiriri mugithi gukirio ithanduku haria rirathondekerwo tiririku no ni tukaroka tene ni rikarokio tene mbere ya kwambitie kurutwo miriri ni tugakorwo rikinyite uguo ni ndetikirio iritinarara mocari thaa 1 gikinya thimu iraingira mteja no thinacara hindi kuma 5 thinacara yakinya ngiuga riu thaa icio obvious no nokorwo kuma na gutimana network ni aumire nja ngikiuma ngihura thimu ringi mteja thimu ndahuria maita 3 ikiingiraga mteja ai ngiambiriria wasiwasi no ngeyuria na ngoro yakwa no mundu no agwite uguo mathiko kweli ai hapana mathiko ni maheni no korwo he kaundu ekire atia onire kana akorwo ndanarikiriria wira ira onire ahorie thimu athia haraki ciarikie nigetha eke atia ona acererwo ni eguka. Haya nie riria thaa 1 yakinyire ri niguo ndonire pio haha hatire na utheri ndoire thimu ngihurira Ani thimu ndahurire Ani thimu 3 ndoire thimu ngimuhe time ngiuga reke ndimuhe time ndamuheire ndagika 20 tondu ndacokire kumuhurira thaa 1:20 ndamuhurire riu na thimu ya mundu ungi ndinamuhurira na yakwa ngimuhurira akioya immediately noigua yakwa ndamuhurira ithatũ arega kuoya ndamuhurira na thimu ya mundu ungi oya ndamuria Ani ni Eunice ndirakuhurira thimu ukarega kuoya niki niang'ambiriire ni ari turuturu ya kanua niang'ambiriire akinjira ukoragwo na wasiwasi muno kawe urathi guthikwo niki wina haraka uguo thinacara murathi mocari iki aking'ambirira ngikihora ngimwira no Ani umenye mathiko ni momuthi ti ma rucio hau uririkane wega muno akinjira ni sawa hindo ni thaa 1:20 akinjira reke njethe Mwangi igikinya thaa 1:30 thaa 1:40 ndarahurira thimu thaa 1:45 ndimuhurira thimu ndoire oire thimu ya keri thimuria Ani ni urarora thaa yaku ni thaa cigana mwiri wa baba kurutagwo mocari thaa 2 na thaa ici ni thaa 2 yarora
na Mwangi ndarĩ thimũ ya Mwangi ndĩrĩ ĩraingĩra nawe ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũranjoera twĩke atĩa? Akĩnjĩra nani ndamũhũrĩra thimũ na ndaroya no njetereire nĩndahũrĩra brother yake njetereire andũmĩre namba ya mũtumia wake ndĩmũrie nĩkĩ gũthire. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Thaa 2 igĩkinya ngĩmũhũrĩra thaa 2 na ndagĩka 6 ngĩmũria nĩ mũhũrĩire akĩnjĩra nĩ ndahũrĩra mũtumia wake na aranjĩra Mwangi aumire nyũmba thaa 11 athiĩ gũtwara mathiko Mũrang'a. Ngĩmũria kaĩ akiuma na mathiko mangĩ gũtwaraga kana nĩ atĩa karanyitanĩirie wĩra kana nĩ atĩa? Akĩnjĩra onake ndoĩ. Ngĩmũria rĩu twĩke atĩa nĩ thaa 2 rĩu twĩke atĩa? Akĩnjĩra onani nĩ ndarigwo ũrĩa tũgwĩka. Ngĩmwĩra nani nĩwe ndũbatiĩ kũrigwo na niĩ ndigwo tondũ we nĩwe ũĩ Mwangi in and out. Niĩ ndimũĩ na nĩma niĩ ndioĩ Mwangi ona thaa ici ningĩ ũngĩnjũria Mwangi nĩ ũrĩkũ ndimũĩ. Akĩnjĩra rĩu mwambĩrĩria kũnjokereria mahĩtia akĩambia rĩu kũnegena. Niĩ ngĩhoria thimũ ngĩona tũtirateithania ngĩhoria thimũ. Thaa 2:30 igĩkinya thaa 3 igĩkinya ndĩ Rũirũ na mwĩrĩ ũkũrutagwo mocarĩ thaa 2. Niĩ nĩndaiguire ndatukanĩrwo piũ makĩria na ngĩaga advice. Niĩ nderire mwanake ũngĩ ũikaraga Mburoti gwitũ ndamwĩrire ng'ania ndwarĩra ciana ici mũciĩ. Akĩnjĩra nĩ 3,000. Niĩ hĩndĩ ĩyo thimũ-inĩ yakwa ndarĩ na ciringi 700 ma Airtel. Akĩnjĩra nĩ 3,000. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ndwarĩra ciana mũciĩ. Ngĩmwĩra ngwamba gũkũhe 2,000 ũndwarĩre ndĩ mbeca ndarĩ nacio kaci thimũ-inĩ ndiarĩ. Ngĩmũhengere 2,000 agĩkua ciana magĩthiĩ. Niĩ nani na andũ arĩa twarĩ nao arĩa maregire kũndiga rĩu arĩa manyitire guoko makĩnja tũtigwo gũtigangĩkorwo nĩguo gũthire twoire magũrũ tũkiuma nyũmba gwakwa tũkiumĩra bara. Ndamerire nĩ tũthiĩ twathiĩ kũ nĩ tũthiĩ mathiko. Niĩ itekũmenya atĩrĩrĩ kana twathiĩ mathiko tume haha tũthiĩ Mũrang'a magũrũ tũkinye tũkue maiti na mũgongo tũthiĩ tũgathike. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ ndigagwo nginya ũmũthĩ ndameraga tũthiĩ kũ. Twaumĩrire nginya stage. Twakinya stage ngĩkora andũ arĩa angĩ manjetereire hau. Makĩnjũria rĩu mũtungati pastor ũrĩa twathiaga nake aikarĩte hau kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ nginya thaa icio. Rĩu nĩtwakorana hau tũkĩambia kũrania twĩke atĩa. Nĩndageririe mũno makĩria ngĩhũra thimũ nyingĩ mũno nginya ngĩkombaga mbeca gũtirĩ mũndũ wangombeirie ona ciringi oro na ĩmwe. Mũciĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ngarega kuoya. Nĩaheire idea ndige kuoya thimũ tondũ mũndũ nĩaceragĩrwo kana nĩ gũthiĩ harĩa gũgũthiĩ. Nĩhehereirwo nĩ ngoma ona niĩ ndoya ndahũrĩrwo thimũ ndiroya. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ imwe nyingĩ mũno no rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ hau stage baba mũkũrũ rĩu mũrũ wa ithe na baba nĩahũrĩire thimũ. Akĩnjũria Eunice tondũ ndĩratwoera thimũ na nĩ thaa 3 ĩthiĩte na nuthu na mwĩrĩ wa thoguo tũkũrutaga mocarĩ thaa 2 ũreciria atĩa? Niĩ na confidence ciakwa itoĩ kana ndahereirwo nĩ araika Ngai kana nĩ araika ngoma hau ndirĩ ndamenya. Ndoire thimũ nderire baba mũkũrũ baba mũndũ ũrĩa ũgũtũnderithagĩra ithandũkũ nĩonire mũtino na AICU Kenyatta ona ndiũĩ kana nĩekũhona na nĩ hĩndĩ ndaheo riboti. Niĩ kũrĩkia kuga ũguo Castro niĩ no kũgũa ndagũire. Niĩ hĩndĩ ĩyo hinyĩrĩrĩkĩire mũtwe ũndĩire ndanyuĩte mara moja ĩmwe 6 njigue kana mũtwe nĩ ũkũhorera. Mũtwe ũndĩire niĩ ngwĩhakĩte makeup ngwĩthambĩte rĩu hanire ruo na nĩ ta niĩ ndĩrathiĩ gũgĩthikwo. Nĩndacokire ngĩyũmĩrĩria ndĩ hau thĩ ngĩũkĩra ngĩhũrĩra baba mũkũrũ ngĩmũria. Akĩnjũria Eunice twĩke atĩa tũtĩrie mathiko kana twĩke atĩa? Ngĩmwĩra baba tũtigũtĩria mathiko twĩke atĩa? Ndamwĩrire baba tondũ nĩnjũĩ nĩ ũrĩ mĩcoro mĩingĩ etha ngari na wethe ithandũkũ mau mangĩ nĩtũkwaria baadaye. Anjũririe mbeca ndamwĩrire tiga kũmaka na hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩra tiga kũmaka Castro niĩ ndirĩ ona 10. Ngiri iria igĩrĩ nyuma nacio nĩheanire cikue ciana thimũ-inĩ yakwa ĩna ciringi 700. Ndamwĩrire tiga kũmaka hatirĩ na thĩna gũtirĩ ũndũ ũgũtĩra. Na baba akĩnjĩra okay na ndũkanjonore Eunice. Ngĩmwĩra baba ndũkamake na ngĩrĩkia. Ndauga ngari yethwo ndauga ithandũkũ rĩethwo niĩ ndirĩ ona 10 na ndiũĩ ngũruta kũ no nĩtũrathikana. Rĩu niĩ ndatigĩtie kũhũrĩra tondũ ndaugaga ona korwo ndĩna namba ya Uhuru kana Ruto nĩyo ngũhũrĩra makĩhe mbeca. Niĩ ndahũrĩire ndoire thimũ ngĩhũrĩra mũthuri landlord wa Mburoti ũrĩa ndaikaraga. Ngĩmũria ng'ania ndagũthaitha mana ndũkanjokerie ndeithia na ciringi 8,000 tondũ obviously nĩndamenyaga ngari ya gwetha rũcinĩ no nginya charge mbeca nyingĩ. Ndeithia na ciringi 8,000. Anjũria
ngĩmwĩra mana ndũkanjokeria, akĩnjũria nĩkĩ, onakorwo ndigũgũcokeria rĩ, mũndũ nĩeragwo kũhana gũtariĩ. Ngĩmwĩra niĩ mũndũ ũrĩa ndĩrarĩhĩte mbeca ciothe cia kũnderithĩra ithandũkũ rĩ, thimũ yake ĩ mteja nginya thaa ici, na niĩ ndĩrĩ o Ruiru na tuma tũrute mwĩrĩ mocarĩ thaa igĩrĩ. Ahũmũkirie akĩnjĩra okay, akĩhoria thimũ. Mũthuri ũcio nĩandũmĩire mbeca icio, na rĩrĩa andũmĩire ndona mbeca thimũ-inĩ ngĩkena mũno na ngĩra Ngai nĩ wega Mwathani ndũrĩ wanjonora, ona rĩu ndũnetĩkĩra njonoke Mwathani. Niĩ ndethire ngari ĩngĩ, ĩyo nĩ ngari ya kau, ũmenye rĩu ndĩrakomborete ngari ĩmwe na ndĩrekĩte mathabu nĩyo ĩgũtũkua na ĩtũcokie. Ndetha ngari ya gatatũ, ya mbere nĩ ndetha ĩrĩa twarire ciana, ya kerĩ ndauga yethwo ĩrĩa ĩkũgĩra baba, ya gatatũ nĩ ĩrĩa ĩkũnyinũkia nĩgetha ndware nguo cia baba. Ndatũrĩire mũtumia mũrata, arata akwa nĩndamerangĩte story ya ũrĩa gũthire. Ndahũrire mũtumia ũcio, mũthuri wake nĩarĩ ngari, ngĩmwĩra ng'ania, baba ng'ania ekuo? Ĩĩ ekuo, na nĩ hĩndĩ aingĩra auma wĩra ũtukũ. Ngĩmwĩra ndagũthaitha ma ota ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mwĩre oke andware Mũrang'a na andware ta kũrahĩa, tondũ nĩ thaa 3:30 na mwĩrĩ wa baba ũrĩ o mocarĩ, na niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ngwĩka. Mũthuri ũcio nĩekire gĩtĩo kĩnene mũno, ndakomire na ararĩte wĩra, okire akĩndwara Mũrang'a. Nĩtwakĩmanĩnjire gũkinya na tũkĩruta mwĩrĩ wa baba Mũrang'a na tũgĩthiĩ na tũgĩthikana. No ndakinya Mũrang'a rĩ, twakinya Mũrang'a baba nĩanjĩtire kando, rĩu baba ũcio mũkũrũ nĩanjĩtire kando akĩnjũria nĩkĩĩ gũthire. Ngĩmwĩra niĩ baba ndĩrarĩhire mũndũ mbeca na thimũ yake ĩ mteja nginya thaa ici, ndiũĩ kana nĩ gũkua arakuire, ndiũĩ kana nĩ mũtino aronire, ndiũĩ. Niĩ ona ũrĩa ngwĩrire niĩ icio nĩ hakiri ciumire mũtwe wakwa, nduma mũrũgamo wakwa. Akĩnjĩra sawa. Ngĩmwĩra mau tũtigũtuĩria thaa ici, nĩtũgũtuĩria twathikana na ndũkareke mũndũ ũngĩ amenye ũhoro ũcio. Na baba agĩkira na tũkĩruta mwĩrĩ na tũgĩthiĩ na tũgĩthikana. No Castro niĩ ndirakũhitha ngĩkwĩra, ũndũ ũcio nĩwahinyĩrĩirie mũno, ihinyĩrĩria rĩarĩ iritũ mũno, nĩ tondũ mami witũ nĩakoragwo na thĩna wa mwĩrĩ na ndiendaga amenye ũndũ ũcio, tondũ angĩamenyire either athiĩ wondi tũgĩthika baba kana athiĩ mocarĩ tũgĩthika baba, tondũ niĩ mami nĩndĩmũĩ wega biũ. Ũhoro ũcio ona thaa ici ũguo tũrawaria ũguo ndoĩ ũrĩa gwathire na mbere, na nĩ mĩeri 9 rĩu. Niĩ gũgĩthikwo baba ona gũkĩhunjio niĩ ona ngĩigua atĩ andũ makiuga kwahunjio kiugo kĩega mũno, niĩ sikuelewa ona kiugo ona kĩmwe niĩ ndia understand na ndiaerewire nginya ũmũthĩ ũrĩa gwathire na mbere mathiko-inĩ ma baba, tondũ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ũmenye ruo rũrũ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩndĩramenya nĩndĩrarĩhĩte mbeca na nĩndĩracangĩirwo nĩ arata, ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩkĩire, niĩ ndurirwo nĩ ini, ndurirwo nĩ mũtwe, nĩnjagire thayũ na tũgĩgĩthikana na ũhoro ũcio ũgĩthira na andũ makĩinũka. Tũtanakinya hau rĩ, haha me ngurubu-inĩ ĩmwe, ngurubu ĩno ya aini arĩa makiumaga Parental Blessing rĩ, macangire mbia cigana? Okay, matiacangire mbeca me o ene, mũndũ atũmaga mbeca kĩrĩa enakĩo thimũ-inĩ, mũndũ atũmaga kĩvia. Koguo maingĩrire ngurubu-inĩ ĩyo main group nĩho maingĩrire, gũtirĩ atĩ mbeca macokanĩrĩirie me hamwe makĩhe, mekĩrire ngurubu-inĩ. Okay. Na before mathiko mathirĩte rĩ, WhatsApp group ĩrĩa ndĩkiuma na andũ aingĩ mũno, amwe arata nĩmegũka kana amwe a aini, tondũ harĩa ithandũkũ nĩ andũ ene twarĩrĩria. Okay, acio angĩ othe, in fact andũ arĩa othe twarĩ nao, arĩa twabangaga nao, tiga ũcio Ann ũtokire na madamu ũngĩ, no madamu ũcio ũngĩ nĩ shughuli agĩire rũcinĩ. Ann niĩ ndiũĩ nĩkĩ ekire, nginya ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ ekire atokire mathiko, acio angĩ othe nĩmokire. Na nĩwe warĩ mũrata waku biũ? Okay, ti atĩ arĩ mũrata wakwa atĩ esachi atĩ ũndũ ũngiuga atĩ ũyũ nĩwe atĩ ndehokete mũno, no ũrĩa mũkoragwo mwĩ handũ hagakorwo hena ũmwe aroneka ta ohĩgĩrĩire maũndũ mamwe gũkĩra arĩa angĩ. Haya, tũcoke rĩu mathiko nĩmarĩka. Niĩ mathiko marĩka rĩ, niĩ no toro ndathire na andũ akwa makĩinũka, ngĩtigĩra andũ othe nĩmainũka. Ndathire ngĩagarara ũrĩrĩ ngĩkoma, no ndĩ ũrĩrĩ ndĩrarutithania hakiri ciakwa, ngacihũrithania toro ũkĩaga na ũkĩaga. Tũgĩikara, twathikanire Friday, tũgĩikara Saturday na Sunday. Monday rũcinĩ ngĩandĩkĩrwo message nĩ ũrĩa wangombeire mbeca, akĩnjĩra nyina Brian, ndĩretereire wambe ũthikane, ndingĩrakũheire stress na mathiko, mbeca iria ndagũtũmĩire rĩ, niĩ ndirarĩ na mbeca, ndakuoyeire cairoko-inĩ. Niĩ ndaiguire ta ngũkua, tondũ nĩnjũĩ cairoko ũrĩa ĩkaga, ndaiguire ta ngũthira. Ndokĩrire kwarĩ rũcinĩ
ndokirire ngira mami ni ndathie ndaumire na thiini in fact ndaumire na thiini njikirite nguo ndiethambire ndaumire na thiini njikirite nguo mami akinjuria kari ki ngimwira mami ni ndathie mami ambirie kurira akinjuria riu wathiga atia ngimwira mami ndinathie guikara ni ndiroka he kaundu ndahurirwo thimu 10 ciana ni iracoka cukuru reke thie bangi uria ciana igucoka cukuru ni nguka gutigutuka itokite nie nginya fare ndirĩ ya kunduta mucii kundehe tauni ndehariria ri ndahurire mundu thimu ngimwira ndumina ciringi 500 ndanjokeirie akindumina 500 ngĩũka ndokire direct thiĩte Ruiru tauni ngĩthiĩ he mũndũ ũcio sorry ngĩthiĩ he mũndũ ũcio ngĩmwĩra niĩ nĩ ndoka na ndoka ũhe ũhoro ũcio wega tondũ niĩ ndaigua sorry Tupata maji. Kunywa maji. Mũtirenge tondũ mũndũ nĩ athiaga akeiturũra na akaheana mathĩna make akaiguo kana akaga kũiguo ngĩmwĩra niĩ ndoka tondũ niĩ mbeca nĩ gũtunywo ndatunyirwo na thĩna ĩmu ya atĩ mbeca icio nĩ ngũcokerio tondũ ndia expectaga in fact niĩ ndia expectaga nĩ gũtunywo ndunyĩtwo mbeca icio ngĩmwĩra niĩ ngwendaga tondũ aigĩrĩire logbook yake ngwendaga tũthiĩ nawe kũu Cairoko ũkorwo wĩ guarantor wakwa nĩ ũcokerio logbook yaku no atĩ no ũtahwo ingĩrega kũrĩha mbeca icio tũgĩgĩthiĩ ndangararirie tũgĩthiĩ na tũkĩaria na niĩ ngĩkorwo rĩu niĩ nĩ ngombete mbeca no guarantor nĩ ũyũ na tũgĩtiganĩrĩra nginya rĩrĩa ngona mbeca icio ciciaraga 2,000 20,000 21 o mweri na ingĩhota gũcokia na mweri ũmwe ngacokia ciĩ 100,000 na mathabu mau tũkorwo tũrĩkĩtie ciĩ 8,000 o mweri cirĩciaraga 20,000 na 21,000 haya niĩ ngĩkiuga ha igũrũ ndiarĩ na otherwise wa kuga aca kana ĩĩ tondũ mbeca nĩ ndutithirie wĩra already niĩ nĩ ndambirie na mbeca icio ndambirie gũcirĩha immediately January tondũ ndakombirwo mbeca icio January 3 ũguo ndambirie January ĩgĩthira ndambirie gũcirĩhĩra baida haya niĩ mbeca icio nĩ ngoretwo ngĩcirĩhĩra baida kuma January ndahotire gũcirĩhĩra nginya mweri wa gatandatũ niĩ ndiarĩ njũke online tondũ ko ndarĩ njũke ingĩokire o immediately twarĩkia mathiko ndahete andũ arĩa time ndore kana nĩ megũnjokeria mbeca na
3 weeks ago ningĩrĩga kũrwara ngagwa taũni na nĩ stress na ngĩtwarwo thibitarĩ Kiambu na ngĩrwo ndige stress, nĩ stress cirangia ndigane na stress. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ ũgĩciria ta mũndũ na ũkĩmenyaga nĩwe ũtegemeirwo no nginya wĩcirie. Ũndũ ũcio niĩ ndĩronire nĩ ũkũhinyĩrĩria mũno na ũnyumanie ndige ciana ciakwa na thĩna, tondũ niĩ ona thukuru ĩkĩhingũrwo niĩ mwana wakwa ndahingũrire thukuru. Mwana wakwa nĩ aikarire mũciĩ mũno, nĩ araikarire mũciĩ mũno, tondũ mwana wakwa ona nĩgetha ndĩmũcokie cukuru anjũririe atĩrĩrĩ, mam una feeling aje watoto wengine wakiwa shule nikiwa home, na nikidrop kidogo hivi unanitete